Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Agalatia 4:22 nginya 24, 26 nginya 27, 31 na 5 kamuhari ka mbere. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Ibrahimu arĩ na ariũ erĩ, ũmwe waciarĩtwo nĩ mũtumia warĩ ngombo, na ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia ũtarĩ ngombo. Mũriũ wa mũtumia ũrĩa warĩ ngombo aciarirwo na ũmwĩrĩ tu, no mũriũ wa mũtumia ũrĩa ũtarĩ ngombo aciarirwo na ũndũ wa kũhingia kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ngerekano ya atumia acio erĩ ĩrũmĩrĩire ciĩranĩro igĩrĩ. Mũtumia ũrĩa waciarire ũkombo-inĩ nĩ Hagari, na agerekanĩtio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩathondekirwo kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. No Jerusalemu ya igũrũ ndĩrĩ ũkombo-inĩ, na nĩwe nyina witũ, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, kena we mũtumia ũyũ ũtarĩ wagĩa mwana, ugĩrĩria na ũrĩra nĩ gũkena we ũtarĩ waigua ruo rwa mũtumia akĩheo mwana. Nĩ gũkorwo ciana cia mũtumia ũrĩa watiganĩirio nĩ ikaingĩha gũkĩra cia ũrĩa ũtatiganĩirio nĩ mũthuriwe. Koguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtikĩrĩ ciana cia mũtumia ngombo, twĩ ciana cia mũtumia ũrĩa ũtarĩ ngombo. Atĩrĩrĩ, Kristo nĩ atuohorire tũkiuma ũkombo-inĩ. Ikarai oro ũguo na mũtigetĩkĩre gũcoka ũkombo-inĩ rĩngĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Gocai Mwathani, mũgoce inyuĩ ndungata ici ciake, kĩgocei rĩĩtwa rĩa Mwathani kuma rĩu nginya tene na tene. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Kuma irathĩro rĩa riũa kinya o ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩagĩrĩire o rĩgocagwo. Mwathani atũũgĩrĩte igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe, riri wake nĩ mũhĩtũku o igũrũ rĩa igũrũ. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. No ũhaana ta Mwathani Ngai witũ, ũcio watũũgĩrĩire eku aikaire, o ũcio wĩnyihagia arorererie maũndũ ma igũrũ ona ma gũkũ thĩ, okĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta tĩĩri-inĩ, ũcio mwagi agakĩmuoya akamũruta kĩara-inĩ. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu kinya tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Nĩ ũndũ wa rwendo rwaku, we Mwathani he muoyo, na nĩ ndĩkaga wendi waku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:29 nginya 32. Rĩrĩa andũ maambĩrĩirie kũingĩha, Yesu agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ nĩ rũciaro rũũru, rũroiga rũringĩrwo kĩama, no gũtirĩ kĩama kĩngĩ rũkũringĩrwo tiga o kĩrĩa kĩa Jona. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa Jona atuĩkire kĩmenyithia kũrĩ andũ a Nineve, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ egũtuĩka kĩmenyithia kũrĩ andũ a rũciaro rũrũ. Mũthenya wa ituĩro, mũtumia ũrĩa warĩ ngatha ya Sheba nĩagoka athitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩoimire bũrũri wake agĩthiĩ rũgendo rũraihu mũno nĩguo agathikĩrĩrie ũrutani na ũũgĩ wa Solomon. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ na ũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Mũthenya wa ituĩro, andũ a Nineve nĩ magokĩra
mathitange andũ a rũciaro rũrũ nĩ ũndũ o nĩmeririre hĩndĩ ĩrĩa Jona amahunjĩirie. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ na ũndũ mũnene gũkĩra Jona. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai endaga twĩyaũre mũrigo wa mehia nĩguo tũhote gũtũũra na wĩyathi wa ciana cia Ngai, wĩyathi ũrĩa Yesu aheaga andũ a mahinda mothe. Na wĩyathi ũyũ nĩ wa gũtũma tũmathage Ngai mahinda mothe na gũtũũra ũtũũro wa rwendo. Tũtirabatara kĩama kana rũũri rũngĩ. Rũũri rwa mũtharaba nĩruo rũũri rwa ũhonokania wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.